othe muratwirorera muri kona ciothe cia bururi uyu mwithayo thayo andu othe haria mugikuyu aruma ni matanya maitu ati wothe mwithayo tagwo Njenga Wambui na ni njokagia ngatho muno ni gukorwo njikarite haha na kaingi muthenya wa muthi ni njokagia ngatho muno tondu mugithoma muri eroreri aitu mugithoma mitugo na unduire ya ugikuyu nanie ngoragwo ndirio kirathi atagataini ko horo ucio wothe muthenya wa muthi turenda kwaririria undu wititwo irua ciana ni ciahinga thukuru ni kurikia irarikia class 8 aria angi ni makihinga ni mako makigwa maundu maingi muno kahinda gaka niko ciana cigukorwo igitwarwo cigakirue kungi ukaigwa merwo ati ni marangimaririo kugimara ni kuga atia kurua ni kuga atia ndigutenderia muno ndina thuri rucini rwa umuthi ndina ndagitari Nyamu Njoka karibu sana. Asante sana mundu gwitwo Mura Wambui geithia eroreri ria mbere ngwamba gugu congratulate good asante ndaigua kiumia githiru ene kiumia kana mweri ni igire gutuciarira muthamaki congratulations asante sana wakeri njitikiria ngigeithia eroreri na thikiriria njitikiria ndumeria macaka ya kuri muthuri murata wako gwitwo Dominic Ndirangu na muthuri ungi gwitwo Joseph Kinyua eri ni akuria thika gwitu Ndirangu arathika nyina kuria Gatundu na Kinyua arathika nyina kuria Gatuanyaga ni njui matikuona program ino ihinda riri no nyende makinyirwo ni ndumiriri ciakwa cia macaka ya ni andu makoretwo mari arata kwa miaka mingi na ni nguigwa tiga ni ndu wa kumenya wiro ria turoka kuruta haha I would have preferred guthii mathiko nigetha nugamena thuri acio tondu ni athuri manarugama nani ria ndana korwo ndi no ndumuritu ni ndi mwanake witagwo JP ni mwanake wa kindu miaka 6 miaka 7 very good friend na ni njui me hamwe na nyina ni mararora kipindi giki na no nyende kumutumira ageithike muno JP mena maitu wao haria ma again I'm grateful kuri Ngai na kuri Inoro na kuri fraternity yothe ya Inoro na Citizen ni undu wa mweke uyu nigetha tuke twarie uhoro wa ruriri rwitu na maundu maria makonie ruriri this is a very unique one mweke wa mwanya muno twagirirwo no gucokeria Ngai ngatho ni undu waguo asante ngatho nyingi muno na ni ngatho ni gitio kiu gia gukorwo ati ukamba guthura guka haha twararirie maundu maya ma ruriri na matukonie muno ngatho nyingi muno nyingi twina ndagitari Njoroge wa Mugo karibu sana Njenga na nigikwire ukinyire hau asante cio ndaigua ndiramenyete ni wega muno uguo mwiroreri wa igwa njitagwo Njoroge wa Mugo ni ndi mucera wa mbare ya Gakuo ndi wa rika ria Maina na ndi ndagitari na nyumite kundu gwitagwo Laikipia Marmanet na ndakena muno Njenga tondu kipindi giki kio muthi yokira haria hagirire muno tondu mwaka ucio urathirire wa 2018 ciana iria ciarikirie 8 ciari ciana 930 mwaka uyu ni ciana milioni 1 na ikaruga milioni na nuthu yayo ri acio ri 50-50 nimta maiganaine ni tuhi tutwa miaka 13 na aingi ao aria maumite ruriri ta rwitu rwa Kalenjin na Meru na Embu na angi aingi marorete irua kugo ri ni ihinda riega muno ria kwaria horo uyu tondu ndaigwo kiuga haha atiriri ati kugimara kurua kana niki no njuge kaundu kamwe utanambiriria unjiro utananjiro urenda kunjira utanoka Matiang'i ini wa kigeranio gia KCPE na igeranio cingi ciothe nginya university cirekagwo uria igwikwo ikiyagwo bata mundu ni arikia na heo ki certificate Matiang'i aroka araiga maundu mothe ki raini riu na irua mundu ararua tondu ni akinya 8 tondu ni akinya miaka 13 no ruriri rwitu nitukinyite handu riu tukauga tutikurua uguo tukurua na gitumi kiria kiaruagwo na nigetha mundu agie na githomo kiria kiagirire atonyokirira kiria kiagirire atuike mundu uremenya na atuike Mukenya murumu thai muthenya wa muthi
ndagitari Njoka nĩ ndĩrenda tũranie mũno nĩ tũiguaga atĩ o mwaka no nginyagia tũgũkorwo na story by January nĩ tũgũkorwo na story mwana ũrarengirwo ũru nĩ tũgũkorwo na story ciana irathire iratwarwo ga clinic handũ kũrakorwo ũrĩa ũramaruithagia is a quack na gĩthũngũ quack mũndũ ũtoĩ wĩra ũcio nyingĩ tũgaikara tũkaigua ciana nacio rĩ he irakuire ciakua kĩ tondũ arĩa marokaga kũmatira maramahũrire nginya marakua ũhoro ũcio nĩ tũiguĩte rĩu rĩ kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ irua ndagĩtarĩ no atwĩra wega no nginyagia rĩu tũcokie rũĩ mũkaro nĩ meharĩria mairua twĩha. Well, thank you Jenga. Kĩnjuge atĩrĩrĩ, number one, irua nĩ maita merĩ. Kũrĩ irua rĩa kahiũ na ihinda rĩrĩ tũraria ũhoro wa irua rĩa kahiũ. Kũrĩ irua rĩa ũmũ. Irua rĩa ũmũ nĩ ũrĩa mũndũ aikaraga agĩkũragio kĩrĩra-inĩ na akĩrutagwo maũndũ marĩa ti atĩ tondũ nĩ watemwo nĩ wacenjia immediately. Nĩgetha ũtuĩke nĩ ũruĩte irua rĩa ũmũ nĩ ũrue meciria na mũtũrĩre waku. Ihinda rĩrĩ tũraria ũhoro wa irua rĩa kahiũ. Nĩ ngoretwo harĩa hothe ndanagĩa na mweke wa kwaria na athuri mena ciana cia tũhĩĩ. Njĩraga athuri atĩrĩrĩ, ti kũgeria wageririe mũno nĩgetha Ngai akũhe kana ga kahĩĩ. Ndwakire Ngai. No nĩ Ngai in his wisdom wa gũthurire ũtuĩke ithe wa kahĩĩ. Na ti kahĩĩ gaku, nĩ kahĩĩ ka Ngai. Ngai agĩgũthura ũtuĩke ithe wa kahĩĩ kau. Nĩgetha ũrere kahĩĩ kau gagatuĩka mũthuri. If not, ũhana tawe mwega kũrĩ we. Na wĩna cira mbere ya Ngai. Angĩkorwo nĩ akũheire kahĩĩ ũmũrerere, ũgĩcoka ũgĩtiga responsibility kana wĩra waku wa kũrera kahĩĩ kau, gĩtuĩka ũrĩa gatagĩrĩirwo no ndũtagũkenia Ngai. Nĩ ngwenda mũthuri wothe ũratũthikĩrĩria na ũratwĩrorera ũmũthĩ amenye ena cira harĩ Ngai atĩ nĩ agacokia kĩũria. Ndagũthurire ngĩkũhe mwana wa kahĩĩ nĩgetha ũmũrere agakinya gĩkĩro kĩrĩa niĩ ta Ngai ngĩkenio nĩkĩo. Ĩyo nĩ namba ĩmwe. Number two, responsibility ya kũrera mwana wa kahĩĩ ũcio tũrauga nĩ hĩndĩ arathiĩ irua-inĩ yambĩrĩirie mũciĩ harĩ nyina na harĩ ithe. Mwana ũcio angĩkora andũ arĩa mbere makorio nĩ nyina na ithe, ona tũtarĩ tũrathiĩ kũrĩ mũhĩrĩga, tũtarĩ tũrathiĩ kũrĩ mũingĩ, nyina na ithe mena obligation nene mũno ya kũrera mwana ũcio. Tondũ kũrera to atĩ tondũ nĩ atuĩka rĩu nĩ akinya mĩaka 13 mĩaka 14 nĩ atwarwo akarue. Kũrera nĩ kuma rĩrĩa mwana ũcio okire thĩ ĩno akĩambĩrĩria kuonga, akĩambĩrĩria gũkuruma, akĩambĩrĩria gũthiĩ na magũrũ, agĩtwarwo cukuru. Rĩu harĩa akinyĩte mĩaka 13 mĩaka 14 rĩ, it is only no kacunjĩ kanini ka mũtũrĩre. So the obligation ihinda rĩrĩ, particularly ihinda rĩrĩ ya irua, ĩrĩa nene mũno ĩna mũciari wa mwana ũyũ. Atĩa? Tondũ mwana waku nĩ akũrua rĩ, wĩna jukumu ya gũthiĩ gũtuĩria kũrĩa ũratwara mwana waku akaruĩre. Wĩna jukumu ya gũtuĩria, no ngĩaga gũtuĩria we nĩ we na mahĩtia. Na nĩ ngwenda kwapio kũrĩ aciari ihinda rĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ maratangatha cikaro nyingĩ cia kũruithia ciana cia tũhĩĩ. Please mũciari, ũtana decide kũrĩa ũgũtwara mwana waku rĩ, hoya kĩrĩra. Ũria utanatua itua atĩ gũmũtwara gũkũ ũria kũrĩa ũramũtwara. Maybe ona ũtanamũtwara rĩ, ningĩagweta na hau kabere mwana wa kahĩĩ atanatwarwo akarue rĩ, nĩ atũmagwo kũrĩ mamawe. Na atũmagwo kũrĩ mamawe nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Kũrĩ ũndũ ndagĩtarĩ agweta haha which ya wahutia ndaigua ka,
tondu umuthi uyu tutiribaga na ti twacio ona ithuiri ti kaingi turibaga ati njenga witu ati mugo witu ciana uria ireta aciari buda fathi anku nzai maritwa macio maritwa macio meheragia umundu hinya wa umundu ukeherio ni maritwa macio loose names na nikio gigutuma wone riria waga gutuika witu ri ni ndige gukwira murigo no watuika witu gukua nawe na mwana atumagwo mwana wa kahia atumagwo kuri mamawe na ningenaga ni mundu gwitwo Kamau Akirige Kamau Akirige ni ari undu anyitithanagia maritwa ni arigite na Kamau hari uri ndakugeithia ageithike muno ni arigite kugwatithania maritwa ria maitu akauga itu ati mundu uria uithe wa mwana no nyina na nikio gitumaga etwo itu na mundu uria we certain ati ena thakame ya mwana ucio no mamawe muru wa nyina na nyina itheri you cannot be 100% sure no mamawe ena thakame ya mwana ucio tondu mamawe na nyina wa mwana makomire ndemwe in fact na gikuyu ugaga irumiria njuru muno igiri nene ri ni kirumi kia nyina wa mwana mutumia ngiribariba nyondo auge wogirio nyondo ici ciakwa na wajika uguo kiu ni kirumi kinene muno kirumi kiria kingi ni kia mama we wa mwana na andu itu ni magirwo ni gwikara makiragwo mama guo gikamurakaria ethue mukonyo no wathira so mwana atumagwo kuri mama mwana wa kahii na aciari ni ngwenda please nigetha tucokie umundu thiini wa ruriri rwitu ri mwana ni atumwo kuri mama we hata kunjira mama we ndariho no kwina kazi nzi ciaku muthuri ungiteithia mwana ucio purpose ni maundu meri mwana atumagwo kuri mama we na agirwo ni gutumwo kuri mama we na ithuothe turia mama aciana koguo ithui tarume ni twagirwo ni gukorwo tukimenya ati mwana atumwo kuri we ri atumwo number 1 nigetha mumenyithanie na andu ao akuria nyina umite that's number 1 tondu kuria riu njengo guranite no ukorwo nduguranite itura riu ririo ciarirwo rugongo ruria maitugo umite ri mwana waku ndathia gucera kuo kaingi so atumwo kuri mama we nigetha introduce kuri andu ao mamenyane na mamenyana maheane value right then number 2 mama wa mundu ri ndakwira no we wishu ati mwana we na thakame yakwa aikare na mwana ucio mwiri atiriri kwi maundu matatu mama wa mundu hingo ciothe agirwo ni kwira mwana riria atumwo ni undu wa irua athia mwiri atiriri number 1 mwanake wa mwore wa maitu ndukurua irua ria kahiu mundu arua irua ria kahiu ri number 1 ni agirirwo ni kumenya andu ao relationships number 2 na no nyende gutariria hanini uguo nigetha ciana citu imenye wewe niwe ithuĩ atatu turi brothers kana turi anyina umwe we niwe wi gatagati-ini uria niwe mukuru nie nie munini so ciana ciaku ni ciagirwo ni kumenya ati uria ni ithe wao mukuru baba mukuru ciana ciaku ni ciagirwo ni kumenya nie ndi baba wao baba munini kana munyinyi ciana ni ciagirwo ni kumenya ati mundu gwitwo mware wa nyukwa mware your sister ni tata wa ciana ciaku ona mundu gwitwo mware wa nyina na mutumia na nyina wao ri ni tata no ni magirwo ni kumenya ati mutumia wa mundu gwitwo mugori ni nyina wao maitu mukuru cietagwo ndira cietagwo ndira ni kuga uri andu rurira runyitanite kuri kunyitana na rurira toguo bona jokarata ri uhoro wa rurira rwa thakame ya nyina na ya mama we na kuri ndira cia uri andu manyitanite kwa aithe
kuria riu ithe aumite no hari kindu wana Njoka agweta uhoro wa guthie kwa mama we no kiurio kiroko muritie nyambe ndimucokie thutha hanini woria atiriri kana ni tuguthie maundu maria turonete mwaka ucio ungi niguo gwendete guka niho gukaga na nigetha tuke hau ri ngutemere njira getikira tondu hindi yo irua riekirwo wambe njuge atiriri irua nirio igongona riria inene muno hari Mugikuyu gutire igongona ringi rianyitithanagia andu othe gutiraga makania kana wi ithe wa mwana kana wi nyina kana tatawe kana showe vata ukorwo wi Mugikuyu na wa itura riu kana wi wa rugongo ruru na irua inyuothe hindi ya irua mawira mothe magatiganwo namo ukambiria kwiharirio kone ihi ciambiriria gutuma kwiharirio hinda riu ria gutuma no kwa mama andu othe atumia ni mambite makaiga irio makumbi athuri nao ni mathiete mugumo-ini aria akuru guthie kuhoya Ngai arangi makehinga kuhoera igongona riri ritikahitane tondu ria nyitithanagia Mugikuyu wothe umuthi uyu ri we Njenga kai gaku gakinya miaka iyo Njoka arauga miaka 13 ukambiria kuhura thimu niku kuranirirwo ugakiuria niku kwega ukoya kana ugekate ugatwara kuo mehaririria maku ma mucie ati uyu ni ararua na arua eguka agaikara ku to ni agwithie kiganda thiko 14 kana thiko 8 kuringana na itura riu auma kiganda kiria ri agathie ku mehaririria agithie kwa mama we umenya kihi kiraikaraga kone nyumba cia tene ri ite komaga guku ohana mburi niguo kana hihi rimwe kuri athuri ametikagiria tuhi tumwe tukomethingira hare acoka to ni arua ri agaikara ku kindu kia mbere ko mehariria ni maingi hindi yo arua kiganda ri akariaga ki nyina ni akoretwo aigite irio ikumbi ona muthuri ni aigite irio ikumbi ona muthuri ni ahariirie ngoima ire gathinjwo ni undu wa mwanake uyu akiuma koguo riu mehariria macio ri tureka mehariria o manini ni arikia 80 ni mbeca cigana kuria kurarihia ate kuria ni 8,000 kuria ni 120 kuria ni ki no heana akirira agakuria mugwari ni kuo nguthie agathie kia Njoka no riri niki kina bata muno hari irua riri wa mbere uguo werwo ni mwarimu Njoka ni atiriri ni watemwo na kahiu watemwo na kahiu ri hagwikira mark itoria mundu akararagwo hakararwo uguo honania mundu uyu ni ekirwo ruri na ruri ru ni rwaruo ni indo igire ni rwaruo na thakame koguo ni hagia ruo na thakame ni aitika meaning ya undu ucio niki he kindu ya kunyitithania na andu anyu aria angi manaita thakame tawe ha kunyitithania na uyu mwatemwo nake koguo ni wagia na wakini koguo nikio hena bata muno ona ukiuragia wathie kurua kuri morathie kurua nau tondu wathie kurua we wiki ri warua kironda no haha ri watigwo watigwo ro uguo na bata wa kironda giki na ruo ruru ri ni ati hindi yo wina ruo ona no uririkana ithuothe hindi yo wina ruo weragwo undu ukigwa ndenda ukwira atirire ukauga ugathikiriria no wiki hi hau mbere ri ukangwire ukambuka okon ni mubara kana ki kamba guthie gacoka ukuga ate no riu hindi no wagia na ihinda ria guthikiriria ri nirio ihinda ria kwirwo we wi u nigetha umenye we wi Njoroge baba wanyu etagwo Mugo na we wi Mucera rika ria baba witu ni riri uyu ni wanyu ndito icio ciothe aya ni andu anyu nyumba yanyu witagwo na muhiriga uyu witagwo na nyumba yanyu ni ya ng'ania riu kindu gitagwo nie na ithui gikambia gwikate kuingira urerirwo hau niki na ni ungeritwo tene tondu riri uraigua ruo ndukariganirwo haha niho kunyita horo mutumia agithie akiohoka mwana eragwo ni ndagitari akerwo na mwana uyu ri akaigirwo githuri ni auma ruo indo ringi muno akaigirwo githuri akerwo ogithia mwana uyu na ndukae kumwogithia mieri 6 ndukamuhe kindu no igua ndariganagirwo nake kaiga akai na ruo hindi ukarerwo gutiri kindu giothe kwirwo gikuingira kiingire kihure riu thina twina naguo ni atiriri na niho kiuria kiria wori aya marahurana aya marenda kuheana bangi aya marenda kumutua gang uyu urenda honoke riu kuri wetereire ha mwire kwa Jesu ihenya kanitha na ndukanaume kuguna ni kuona ndukanauge undu ugoge ameni na haleluya etereire haha muthuri wake ama nake arauga ndenda gutua Mugikuyu etereire haha Njoka ari haha etereire riu ri mwana we gutuika wao turi andu aingi muno hau turathiurukiria gucaria mwana uriku uyu umwe nikio riu muthe ndoka kiroko ngari-ini ndoka ngicenjagia radio guo ciothe iranirira irua ria mwana wa kahii ga Benedicto irua ria mwana wa kahii Ngaku irua weyandikithie kugahinga muthenya muna tengatengera na ihenya no ririkane kuri atumia aingi muno percent nene muno ya atumia aitu airetu aitu
matari na thuri single mothers na koguo tugithondeka irua riri rĩa tukiuga muciari wa mwana ri turirikane hena muciari uria we mwenyewe ni confused ndatarirwo ni mundu ndathire right of passage ndagimaririo mwiritu uyu ni nyakenyu koguo no kurikia rekirie form 8 agithie secondary no na rekirie ari 8 kana agithie kwendia marigiti kana akia mwana cukuru na mwana one akinya kurua ona ndoe mama we wira wake niki na mama yale mari honda akina ni njoka kwa gweterwa mama we matiramenya ati mwana uyu wa mware wa nyina manyitithanitio ati na agirwo kumwitaga ati nigetha amenye uyu ari njitaga mama kana ndigumwitikiria njitage baba tondu ndari na ithe riu ri twina gikuyu kingi ya gutara andu hinda-ini ria irua no tumenye andu aria metereire gukirai mwana nake mwana akarigwo ngatwika na githungu I'll be loyal to who kanitha wi haha unduire wi haha kwi angi marakorwo atigana na maundu macio unduire na kanitha ona aciari aya eri gutwika loyal kwi baba kana mami na majiona ta baba toraga mami wega baba na mami aya andu aya eri meta inu atia uyu no mundu ti mwega mami ni nyona ye mwega no uyu ni murata wa mami no ni wira wakwa wi hari mami riu ku confusion iyo mwana agagutarwo wega ha uguo gwetwo kuma orire ha nikio kuna riu ginya andu aingi athuri ni ithuaya twihariirie atumia ni amin kanitha ni wenu ona thirikari riu thirikari hongeire ndira na security na safety na kio na madira na terrorism ni marona ihinda riri ria kwariria mwana uyu ri ithuothe riu ni tugweho ni twike witu tondu agutwika witu egutwika wathu hano ko radicalize this is a very critical time no gire kihoro wa mama wa mundu ri athie kwa mama yatarwo uhoro wa relationships na hindio witu ri ni kugia na bata witu ni gwirite haha dana kuja shati ni turue na my cousin mwanake wa mama tutoya-ini over 50 cents dhumuni 50 cents ni ukune aguite na matatu akadehia 50 cents extra gamwira nie no itare wanyakiirwo gikuria thumuni iyo nake akauma kahoria ngari akauma agakuja shati akanjira no itare wa magure gikuria ugithie na thumuni yakwa ngamuria mundu tiwauga wi wao nake akanjuria tiwauga wi wao mukamenyanira hau ni witu na witu witu hedakemwe mundu witwo Mose aratira let's break rekei tuikirie atumwamenyanira haro-ini tuikirie tucoke kahinda atari kunene ngatho nyingi muno thie na mbere na gututumira SMS yaku athuri aya mehaha ni undu waku ni tukorwo tukiuria ciuria iria na inyu muratutumira rekei tuikirie